Ni barabara ikoretwo ikiraraka Aikari kwa ihinda iraya kuumana na hathara iria makoretwo magithie ya ngari ciao guthukangio ni marima, gucererwo ni guthie mihang'o yao ya o muthenya na mitino ikoretwo igicungirirwo ni matereba makigeria gwithema marima. Tukiuga bara ino ya kuuma Ngong nginya Kiserian challenges mbere ni turaciona tondu irari na pothole na kurira ngina customer ni turare mawe kumukua na nduthi guthie bunda ndihota guthie haraka ni guthie kahora tondu no kundu kungi kwina marima gutangota guthie kuingira wega ni hau niho tukorwo tugithinika muno sana. Waaki wa barabara ino iria nyitithanitie matuura ma Ngong, Matacia, Rongai, Kiserian gatagati-ini ka mangi itanyitwo kurehe uguni kuri Aikari aria marauga maturite mamietereire. Mwena-ini wa barabara-ini ri bara ni njaga tondu ni iragithondekwo otho ni irakindire muno yo ni irandire muno no yakirika ri no tugikorwo na advantage tondu tugwitiga kwina accident maingi maragithie na mbere ukirorwo bara ni turakihuthira bara imwe no riu yakirika nona riu mundu agikwa akigira bara yake riu hauko hehega ni guteithia tondu ngo ni ta biacara guku ni gukuhinguka kugia na maundu maingi meguka ogo ni transport ni kuhutha na ogo ni muikari waku no weguteithika. Barabara ino ni imwe ya barabara cia kilomita 10,000 cia muigana wa ciringi bilioni 13 iria ciranirwo ni thirikari ya Jubilee. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.